Akiaria hindi ya kambeni ciake matũra-inĩ matiganĩte ma Kipipiri na Olkarau, uria wari minister wa mai Sicily Kariuki augĩte atongoria ciere nĩ andũ mekũrĩkanĩte ũtongoria-inĩ na gũtetera ihoto cia mũingĩ. Given that we do not have a presidential candidate from the Mount Kenya region, I am not shy to recognize and take note that with Honorable Raila-Karua as the running mate to Honorable Raila, the interest of the community where I belong will be taken care of. Gũkĩrĩ ũguo, athingatĩte mũingĩ wa Nyandarua gũgatua matua makinyanĩire gĩthurano-inĩ kĩu kĩrĩa gĩtigĩtie ciumia ithatũ tu gĩtabanio. The people who have not decided yet who they will be voting for to make up their mind by looking at facts, looking at the persons or the personalities, looking at their track records, looking at what they have done in the past, especially for those who have already been in leadership. Akirunga cia ndereti ya atiriria ahũranĩria gĩtura kĩa president iria cierĩgĩrĩirwo ica ikuhĩ, Sicily augĩte gaka nĩ kanya kĩega ka Kenya gũkũrana atongoria arĩa marĩ na cioneki njega, ũndũ ũrĩa ũkũhe Akenya mweke mwega wa kũmenya nũũ magathura gĩthurano-inĩ kĩu. But to also make good judgment in ensuring that they are going to vote in people who will take care of their interest in matters development, in matters agriculture, in matters in infrastructure, in matters youth development, in matters water availability across, but also in matters youth empowerment and women empowerment. Nĩagathĩrĩirie ndereti icio akiuga nĩ irahe ateti acio mweke wa gũtarĩria cioneki ciao thĩinĩ wa manifesto iria mathondekete mwerekero-inĩ wa gĩthurano kĩu kĩa mweri wa kanana. The presidential debate and the gubernatorial debate and the debate for the running mates indeed are one of those avenues where the people that are running, whether the presidential or the running mate or the governors, are given an opportunity to expound and express themselves in terms of the manifesto and the development agenda and what people should expect, and therefore convincing them to vote for them. I find them extremely very, very useful. Kirifotere TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.